Yes, angikoni ndi wakorwo kinyitania na ithuĩ tũrĩ gũkũ mwena wa Embu kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩtiri tũkĩenderea kwaria maingĩ megiĩ ũhoro wĩgiĩ matunda tondũ nĩ njũĩ o wakĩra kĩroko nĩ wambaga kũrũma tũmatunda no ũrĩa makũragio rĩ tamenya ndũkorwo ũĩ na nĩkĩo mũrĩithia arakorwo agĩtũtarĩria rĩu tũkĩrĩ harĩ gatunda gaka na gaka nĩko getagwo pixie ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ pixie rĩ ũngĩthiĩ kamba-inĩ mametaga pixie ũngĩũka gũkũ mamĩtaga pixie ũngĩthiĩ Kiambu magetaga pixie ũngĩthiĩ mwena wa Murang'a rĩu hau nĩho gũthũkia mũno getagwo pixie nake mũrĩithia ke tũigua getaga atĩa mũrĩithia gwetaga atĩa gaka nĩ getaga pixie pixie we ndaigua we chonjo we nĩ ũramenya rĩu rĩ tatũtarĩrie atĩrĩrĩ itunda rĩrĩ ngũrani ya itunda rĩrĩ na icungwa nĩkĩ mbere nĩ machuaga tene na nĩ drought resistant rĩendaga kũndũ dry a juice na juice yake nĩ mbega na market yao nĩyo the best juice yayo nĩ mbega mũno it is very sugary nĩguo na market yao nĩyo the best season wise igũkũra maita maigana harĩ mwaka kana rita rĩmwe mwaka onayo nĩ dipendaga no ũrũmĩrĩrĩte normal rains nĩ rita rĩmwe va mwaka nĩguo no wĩna maĩ no kanda gũcontrol ũka-harvest maita maĩrĩ pa year gwakinya nĩ spacing ĩrĩ tũkũhũthĩra o ĩrĩa tũkũhũthĩrĩte ya mita ithatũ kana ũkũhũthĩra haha nĩ tofauti acha pixie tũtũmagĩra 5 meters okay 5 meters ũraihu na 5 meters warie mũndũ gwĩtwo Mũgĩkũnjo rĩ tondũ nĩ ngwĩciria nĩ endete gũkũria matunda mũno ta twĩre erĩga gũkũria itunda rĩrĩ no rĩkĩrega kũnyita wega tondũ irima rĩrĩa njire ndikane kũrikia rikirie mũno kana ndarikirie mũno ta tũtarĩrie ũriku wa irima rĩrĩ rĩagĩrĩirwo gũkorwo rĩigana atĩa rĩrĩa mũndũ auga nĩ gũka kwanda kamũngũrũ irima rĩrĩa recommended kana rĩrĩa niĩ nabũthĩre gũkũ ngĩvanda nabũthĩre 3 feet by 3 feet yani 3 feet square 3 feet square warie 3 feet na ũriku 3 feet nĩguo na mo manyua tũkũhũthĩra bucket cigana cia thumu kana nĩ bataraitha tũgũkorwo tũkĩhũthĩra iria tũrahanda itunda rĩrĩ irima rĩrĩ rĩendaga thumu na thumu ũrĩa recommended nĩ ndebe ĩmwe no ũngĩaga ndebe ĩmwe rĩ no ũhũthĩre nuthu ndebe thumu ũrĩa mwega mũno ũkoragwo arĩ wa ngũkũ ũkĩrũmĩrĩrwo na wa mbũri na wa ng'ombe wa ngũrwe ndirĩ ndageria no thumu ũrĩa naguo nĩguo mũndũ atũmagĩra tondũ niĩ natũmĩra wa ng'ombe nĩguo na ũrĩa wendaga ũkaigwo ũkabutha biũ kana ũkaya biũ ũhĩe biũ hihi nĩ tũkũhũthĩra bataraitha rĩrĩa tũrahanda itunda rĩrĩ bataraitha kũringana na nĩ tondũ nanageria one time ũngĩkĩra bataraitha for a long time nĩ ũkambia kũmia mĩri nĩ ũndũ wa gũkorwo ndũrahota gũcontrol the chemical ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa bataraitha nĩguo rĩu arĩa kwĩ matũmagĩra bataraitha no mahũthagĩra bataraitha mena ũtaaramu wa andũ a ngirigaca mũtĩ ũyũ wa pixie nĩ ũgũbatara maĩ maingĩ rĩrĩa ũrakũra rĩtibatara maĩ maingĩ nĩ ũrendaga maĩ maingĩ rĩrĩa rĩraraukia nĩguo no rĩkĩthiĩ kwĩrua rĩtiendaga maĩ ona vanini tondũ no wekĩra maĩ maingĩ rĩkĩthiĩ kwĩrua rĩtikũrehe cukari mũngũrwa waku wa pixie hihi ta tũtarĩrie tũkũũruta kũ ngĩambia kũvanda pixie mbere nambire ngĩfail tondũ nathire ngĩgũrĩra arĩa ciũmendagĩria kũrĩa bara makĩhenia nĩ pixie no navanda yathi gũciara ndeaukire pixie yaukire matunda macungwa mengĩ ona ndoĩ marĩtwa rĩu nĩ anekire no cire njukumu ngĩamba ngĩvanda citrus kana ndimũ navanda ndimũ ngĩcoka ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwa Kibwezi kũrĩ kunagĩrire Zion na ngĩũka ngĩ-contract mũndũ akĩmbĩkĩrĩra rĩu no nĩ advice arĩa marenda kũvanda matikathi gũtengerera mũno iria irendio kũrĩa bara tondũ magũkũvenia nĩ pixie na tondũ ndũkamenya ge kanini no menyire gaciara rĩu ũkethera no vengecirwo ũkĩrĩma kĩndũ kĩngĩ gĩtarĩ pixie tũrũgi na tũtambi tũrĩa tũkoragwo tũkĩgia itunda rĩrĩ rĩgwĩtwo pixie itunda rĩrĩ rĩ thũ na thũ ya nene mũno nĩ gatambi getagwa scales na thrips kana ũme kana aphids icio nĩcio monete gũkũ sofa no ĩrĩa stubborn mũno nĩ scales kambuge ya tũtambi tũtagwa scales nĩ tũvatagwo nĩ ndawa ciĩtagwa tarĩu ndũmagĩra ndawa ĩtagwa Lexus ya kambuni ĩtagwa Green Life na nĩronia navũra nĩkandĩte gũtũnina biũ itunda rĩrĩ nĩ rĩciarĩte wega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ ngwĩciria nĩ ndĩrona ihũire matunda no rĩu rĩ tũkũhota atĩa kũgirĩrĩria flower abortion gũitĩka kwa mahũa thĩ thank you mũno ũndũ wa kũria kĩũria gĩkĩ kĩa flower abortion tondũ ĩyo nayo nĩyo the biggest challenge ya pixie flower abortion mbere nĩ ĩkocagwa nĩ harsh conditions ta rĩa riũa rĩkĩara mũno ta rĩu gũkũ nĩũraigua nĩ kwaru mũno rĩu yendaga ndĩo yaruta maro ũconcentrate na gũfeed na maĩ na arafu nĩ ngoragwo ngĩtũmĩra foliar fertilizer
ndera araukia kwe booster ciitagwa boom flower ni variety nyingire ikora ikuthino ma agrovet. Hihi pruning nayo ikagwo ri na ni ikoragwo ya bata thiini wa muti uyu to ria tukugite passion uria uguthii ukimiprunaga oguo no gwe guthii giciaraga maciaro maingi. Pruning ya muti uyu yendaga gwikwa rira warikia kugetha. Okay. Uyuka ukiruta ira ire excess no ni vendaga mutaramu ndukathi gupuruni uteci mutaramu mutaramu tondu kwe no puruni nae ukanjia kuma muti uyu kuma wekera Zion ri uikara miaka 3 ukianjia kwendia. The first harvest ubati at least kuruta 15 to 20 kilos. Yes. Per stem. O wagu muti urakona guo genda ukingivagia matunda. To tariu ni mwaka wa kairi na ongeroria vanira estimate around 50 kilos. Muti ukambuge kulingana niwe na market kuri avocado tondu market yao ni local. Mbere andu arite thoko ira ndwaraga cia Nairobi. Our local market ya vaita gukiritire. Wana ndingigania demand ira makorwo menayo. Na ni avatu next. Koguo advantage ya ma of avocado ni ati the local market is ready. Otigania na hindi iria wathakirwo kana wachezirwo ri hihi ni challenge iri kuingi ungiuga ucemanitie nayo? Kambuga area no ni nari pioneer wa kuvanda pixie riu na gutiari another farmer twae tungi exchange notes to ru challenges mundu amenyaga kulingana na your fellow farmers. Yes. Gutikoretwo kwina andu mengi marimite una no ane ni challenge andu marime mengi niguo wana market ikoro impega tondu niguo tuvote gwita aguri mengi guku. Itunda ri ni ribataraga andu aingi gukorwo makirirora tariu nuko ni kurimira uko ni gupuruna uko ni kuhe mai wakorwo ati hena aruti aingi a wira mekuo. Onongera taru kwi andu marekira mai na ni menda gwikara makirimagirwa niguo turute giko giki kia ria. Niguo na hihi niki utekirite mikebe toria wikirite thiini wa passion? Ino taguo ni mwire ringi pixie ni a drought resistant. Umenye the root stock ni citrus kana itimo ndimo. Riu na ndimo ni drought resistant. Niguo riu tutingekira mikebe tondu iri riendaga mayo kindu kinini tu mayo tunini. Ni hihi ni ugucoka wikare ukiongagirira thumu o uria muti ucio urathii ukikuraga na foliar fertilizer? No enda wikara ukiongagirwa thumu othoni ndinongerera tondu ni ravanda indo cingi guku gatagati na rumiri yao ni kandaga kuthii kuraihu. Riu ngikira passion thumu ni aciumaga nginya pixie ni raria thumu ku koguo ti muti wa gutinda ugikira thumu ona ndofu. Niguo nyitirira hau na guku ngwirire guku ni mugunda wa Eden uria twiragwo kwathie kuria matuini gutiri undu ungi ni kuria matunda marigo maembe mananathi kuru wakoragwo na gutubagira ku thamaki na citigaturiaga nona wakorwo gwikwega uguo riu tugakorwo tuhana uguo riu ndienda ngurute haha ngutware hari itunda ringi ritagwo maembe na maembe ma guku no moka makomena cama tondu kuhiuhire guku reke ngwire reke twambe tunyue mai ni turacokera thutha kahinda katari cio.